ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na watch video cia gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, na tũrarĩ ndeto cia Biti wa Maitha, mũtumia wa Martin wa Janet, ũrĩa nĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ ahotete ngoro cia atumia mĩtandao-inĩ thutha wa kũmahe ndeto cia kũmateithia gũthondeka mbeca na nginyagia kũhũthia mũtũrĩre wao, kuona mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma siasa, nĩ twarĩ na mũrimũ wa COVID-19. Koguo Biti wa Maitha nĩ erĩte atumia atĩ nĩ akũmuonia njĩra cia kũhũthia mũtũrĩre. Biti nĩ mũini na makĩria etaga mũhũri wa biacara. Gũcokia thutha hanini, ndeto cia ndũgũ ya kĩwendo ya Martin wa Janet na Biti ciatambire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũtumia wa hau kabere wa Martin wa Janet nĩwe Ruth wa Mamu gwĩka interview ya maithori agĩtarĩria ũrĩa Martin wa Janet amũgirĩtie kuona twana twao, kuona nĩ matiganĩte na Martin wa Janet agathiĩ na mbere na kũingĩra kĩhiko-inĩ na Biti. Biti nĩ akorirwo agĩikĩrio mĩario mũno nĩ andũ mĩtandao-inĩ, akĩrwo nĩ aharagania mũciĩ wene na kũgiria mũtumia akorwo akĩona ciana ciake na mũtumia agathiĩ na mbere na gũita maithori. Nĩ ekire interview ĩrĩa okire gũtheria maũndũ, akorirwo agĩka interview ĩyo na Njeri wa Muigai na agĩtarĩria akiuga kĩhiko gĩake na Martin wa Janet nĩ kĩrathiĩ na mbere wega, na ciana ciothe, twana twake na twana twa Martin wa Janet nĩ tũraikarania wega mũciĩ, nake nĩ araikarania wega na twana twa Martin wa Janet, akiuga ndarĩ na uge harĩ maũndũ ma Martin wa Janet na mũtumia wake, na agĩtheria maũndũ akiuga we ndarĩ na thĩna na Ruth wa Mamu na ciana ciao, na akiuga atĩ matua macio angĩmatigĩra tu kũrĩ Martin wa Janet. Rĩu gĩkeno kĩa Biti kĩrĩa kĩrĩte atumia nĩ kũmera atĩ nĩ akũmonia njĩra cia gũthondeka thabuni na maguta ma kũhaka iromo na mathabuni ta maomo, mathabuni ta ma bar soap gũtarĩ marĩhi. Ngwĩrĩte atĩ Biti nĩ mwanabiacara na kuonia andũ gũthondeka mathabuni maya nĩ akoragwo agĩchanji 35,000, na arauga atĩ thaa ici ndagũkorwo agĩchanji mbeca nyingĩ, gũkorwo agĩtia tu atumia 2,000, atumia arĩa meigĩte na ikundi nĩguo akorwo akĩmonia njĩra cia gũthondeka mathabuni maya nĩguo mahote gũkorwo magĩthondeka mbeca na makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, kuona maica nĩ mahaicĩte mũno nĩ ũndũ wa election kana nginya nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya COVID-19 na andũ kwaga nginya mawĩra. Thiĩ na mbere na kwĩrorera mũciĩ witũ wa Gĩkũyũ Community News. Ici nĩcio ndeto cia ihinda rĩrĩ. Make sure nĩ wa watch our next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Gĩkũyũ Community News. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.